Kuma riria homa ya COVID yaingirire guku bururi-ini, makinya ngurani ni matacukirio ari hamwe na andu kurio maikare micii-ini, undu uria wari ngurani na mutugo wa Kenya aingi. Na uria namba ya aria mari na homa ino irathie kiingihaga, uguo noguo thogora wa muturire ukoretwo kiambata, undu uria urituheire a Kenya aingi. Micii mingi gugakorwo na ngucanio ni undu wa maundu matiganite, na riria ciehirira ciana igatigwo iri hatika-ini. Guku ni mucii wa ciana wa Macheo tauni-ini ya Thika, kuria namba ya ciana iria itiganiirio ni aciari na areri ikoretwo ikiongerereka o muthenya, magietha riurira uria kuria mangiona thayu, na ta uria Joan Wambui uria ni muruti wa wira aratariria. Ici ni ciana abandoned kana citiganiirio ni aciari ao aria tutoi kuria mari, na iria ingi ni gukorwo ni cirahurwo muno ni aciari ao kana aria maramarora micii-ini. Mwambiriria wa mucii uyu augite homa ya coronavirus ni rituhitie mirutire yao ya wira, akiuga kuri na uritu wa gukinyiria andu uteithio ona kumahe mataro, indi ni mahotete kuruguria mutambo wa gutuma mbeca kuri aria marabatara uteithio. It has been difficult for us to reach the children that we normally help. It has also been difficult because of the boundaries of Nairobi Metropolitan, and it has also become difficult because of our staff is not able to go door to door to visit people, to guide them, to encourage them, to help them. Mathiete na mbere na kuga matumagira miciri afataru muno ciringi 250 muthenya, makiuga mbeca icio ni irahuthika kurugamirira mabata matiganite thiini wa family icio. Nĩraigua mũciari ũmwe akiuga niĩ ndirahũthĩrire nyũmba ndatumirwo mbeca ici, ũngĩ ũkaigua nĩ ndirahotire kũgũra ndawa iria ndirarĩ mũrwaru ndiragũra ndawa. Rĩu koguo nĩ tũngĩhota kurehe andu angi on board niguo mahote gututeithiriria tunyitanire tuhote guteithia aciari aingi o uria kungihoteka. Ningi mari na mitaratara iria irarumirirwo niguo gutigirira ciana itire hatika-ini ya kunyitwo ni homa ugwati ya coronavirus. Imwe ya mitaratara iyo ari gutigirira aria maraingira kuu ni mathie keheri-ini thiku 14, aruti a wira aria maraingira o undu umwe na ciana iria irathie na mbere na kwandikithio. Na riu ndacoka ri no nginya ingioka quarantine for 14 ingioka keheri-ini 14 days nigetha tuhakikisha ati ndire na thina wa mwiri, na ni tuiguithaniirie uguo tondu tutikarehere ciana mirimu kuma nanja. Ningi ni morete andu a wendi mwega manyitanire nao gutuma uteithio kuri family iria itehotete. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.